Ngumo ya mutigaire Mohammed Juma Njuguna yanyagire ota mwaki wa githaka miaka-ini ya nahau gabere kumana na utaramu wake wa gutangatha mubira na rũthiomi rwa Gĩthwaĩri na kuma munini nginyagia munene ni mataũkĩtwo ni njorua ĩno. Njorua ĩno yambĩrĩirie kũruta wĩra na kambuni ya Royal Media Services o kuma mwaka wa 1999 rĩrĩa aumire ceceni-inĩ ya KBC kũrĩa anyitirire gaturwa ka mwandiki wa moohoro wa mathako. Niwe wajiririe umemerekia wa mbĩtĩka cia rigi nene ya Ngeretha na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũhetũkĩra redio gũkũ bũrũri-inĩ, wĩra ũrĩa arutire arĩ na ũcanjamũku mũnene ma na gũcoka kũhĩmbĩrio nĩ redio nyingĩ bũrũri-inĩ. Nyuma kwake Panic anapiga pale katikati kumtafuta Mondrick anageresha moja, anageresha pili, anapiga kwa mbali, goal! Mpira mtamu huyo, I call it fantastic football. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Dagĩtarĩ SK Macharia na munini wake Gathoni Macharia nĩ macakaĩte na muciĩ wa Njuguna makĩmũgweta ta mũndũ ũrarĩ na wĩheani mũnene kũrĩ kambuni ĩno, makiuga rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩ family ya Royal Media Services na bũrũri wa Mumemerekia. Mwanambuzi meme kamlilia mwanawe kamwambia kwea mlima wa mawe, kwea mlima wa mawe, kwea mlima wa mawe. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa Mumemerekia rũhonge-inĩ rwa radio Fred Afune augĩte ũtaramu wa Mohammed ndũngĩringithanio wa mũndũ makĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ mathako na kũmũririkana ta gĩtugĩ kĩrũmu kĩa Radio Citizen. Ona atongoria agathĩ cia igũrũ bũrũri-inĩ matongoretwo nĩ President Huruka na munini wake William Ruto nĩ macakaĩte gĩkuũ gĩake, President akĩgweta Njuguna ta mũndũ ũrarĩ mũnore ũhoro-inĩ wĩgiĩ umemerekia na mũtari mwega kũrĩ arĩa mendaga gũtuĩka amemerekia. Na tunamwombea Mwenyezi Mungu kweli, na tunaona pengo aliloacha ni kubwa kwa kuliziba. Kwa hivyo sisi katika Uislamu tunasema tumempoteza mtu na tumepoteza nguzo kabisa katika utangazaji. Njuguna ararutaga wĩra ta mũthundũri wa tabarĩra ya moohoro kuma matũra-inĩ ĩrĩa yonganagia moohoro ma andĩki othe a Royal Media Services kuma kaunti-inĩ ciothe 47, wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta kuma mwaka wa 2016 nginyagia gũkua gwake. Mimi ndo second last one. Msiba wa baba umekuja bila sikutarajia, lakini ni Mwenyezi Mungu anajua Kenya alikuwa anataka ifanyike. Alikuwa ni mzee mzuri sana. Alikuwa anapendwa katika jamii. Alikuwa mcheshi na amekuza kipaji chake. Imekuwa ni pigo kubwa katika nchi yetu. Nimeweza kumpoteza babangu, ameweza kuugua katika muda mfupi. Lakini tunashukuru, sisi ni Waislamu, tunakubali kila kitu na hatuna la ziada la kufanya ila kukubali. Huruka arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 75 na ũtaramu wa ũtangathi wa mĩaka 40 na nĩ aheirwo ngerenwa ya HSC nĩ President Mwai Kibaki mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka wa 2010 kumana na wĩra wĩkũranĩire umemerekia-inĩ. Gĩikaro gĩkĩ nĩ takĩo kĩrarĩ mũciĩ wa kerĩ wa mutigaire Mohammed Juma Njuguna, na rĩrĩa angĩakinyũkirie magũrũ make studio-inĩ ici, mashabiki ake mategaga matũ mbawa gũthikĩrĩria wagĩrĩru wa ndeto. Handũ-inĩ ha Inooro TV tũgĩcakaya na mũciĩ wa Juma, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karithi wa Munene.